Ay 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 ya. He. Roke higurithia na karibu kamwe. Gicagi matiko na stress. Mugithi. Ona gicagi. Mathire stigua nie ni ngwenda. Tigana kau ndauga ka mugithi tariri. Higuri na kangemi. Fauro ndikire kanitha. Ngemi. Ngemi cimana muci. Asa. Tuzina gukura ngemi. Tugirona tukinwa nyandu mathirukite nyumba ugu kiria. Atiriri. Maina gatiriri. La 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 la. Hey basa. Tiro. Kayo nuriko. Hey, nuru no. We. Oh yeah. Kwalia. No, rore wesi tiru ni gwiciria by the way. Giro cenjia tiuni. Cenjia tiuni. No rore weciria. Tiruo. Wanake jadi tena mbere ngetho gichu. Haya thiĩ na mbere. Hiyo achana nayo. So made this message no athira. Achana hiyo maneno. No wewe ni jonye boya uwi. Wakara wa Njiro. Wa Paul wa Iganjo. Wakara wa Njiro nuruko. Hĩndĩ ya Isiraeli. Kaĩ mũtoi na nĩ ũĩ wĩ Ngai mahinda mothe na rwa njerũ thĩga rũrĩkũ ti tũhũ gũturagia maru he rũngĩ rwake njũĩ atĩ tũtikaumagwa ithuĩ tũtikaumagwa bas no nĩ njũĩ nyĩmbo iria ũĩ no rĩu rĩ niĩ njũĩ cia mĩthemba yothe na nĩ njũĩ nĩ ũĩ nyĩmbo cia Demethiũ mũno ona to cia Demethiũ tarĩu he rũngĩ rwĩna gwatĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa niĩ ndĩkĩtie kuona indo cia thĩ citikaigana no ndaci njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩ na ndũmĩrĩra gũkĩra ngũkũ ya mbere atakĩrĩ ndaci nĩ atĩa niĩ ingĩka mĩhang'o ĩnyume gũkĩra ngũkũ ya mbere ti ndaci bas ndingiuga nĩ ndaci for now okay no rĩu no ũthiĩ na mbere tũkĩrũigue no twende kũrũthikangĩrĩria wagĩa ngari ũkenda ndege wĩna ndege ũkenda meri alright icio nginya mũhunjia akĩhunjia kanitha-inĩ rĩ hakĩrĩ handũ ahunjagia ũkaigua aina kĩbungo kĩmwe ona he batha aina ũkona andũ othe mokĩra ũguo he batha ũhunjagia nacio yes batha ũhunjagia nacio wega biũ na andũ matimũtuagĩra ũcio no we na wĩndiko nĩ ta ticoci-inĩ ngegwĩra tau atiganire tondũ thimũ yakwa ndatigarĩgania nĩ njũĩ producer nĩekũnengereria rĩ he rwĩmbo ingĩakũinĩra kaĩ rwĩ thimũ-inĩ ndĩna nyĩmbo kadhaa ciĩ thimũ-inĩ iria thikagĩrĩria nĩ mamĩaka nĩ ngũrĩrĩri kana kwa mĩgĩra wa mũyo ko thimũ nĩnengererio ũngĩmaka mũno rĩu rĩ ona kwa no mĩaka ndĩngĩkĩra ya wa mũyo producer kadanyitha ũrĩa arauga koguo rĩ maũndũ macio magũthiĩ mathiĩte wega yes rĩu rĩ rĩu wamba kuga rĩu rĩ anza no rĩu nĩ kũ-imagine atĩrĩrĩ tarĩu niĩ ngĩandĩka nyĩmbo atĩ rĩra gĩa buku-inĩ okay Farothi reke ngwĩre atĩrĩrĩ andũ makorwo mahetwo iheo tofauti rĩu mũndũ ta ithaka wa Jane rĩ akorwo hana ta mũndũ wĩna ka flash disk tondũ ainaga kuma ũguo mũbuatanicio we ona rwĩmbo ũtangĩtongorio nĩ mũndũ rũngĩ na rwĩmbo rũmwe na Farothi no ngwĩre haha no ngũhe kĩheo wĩine rwĩmbo rũmwe kuma kĩbungo kĩa mbere nginya kĩa mũico ndũkae kũngeria no ngwĩre nginya mburoti wĩine rwĩmbo rũgima kuma kĩbungo kĩa mbere nginya kĩa mũico ũkũhe ihinda rĩa thikũ cigana o rĩu ti thaa ici buroti nĩ yathiĩ buroti nĩ yathiĩ ti thaa ici rwĩmbo rũmwe tu ũrũine rwĩ rũmwe tu kuma kĩambĩrĩria nginya mũico no na ingĩũtongoria nĩ ũkũnyuma thutha tũinĩte ũguo nginya tũrĩkie no we mwenyewe ndũngĩrũina nĩwe nĩ gĩtũmi tene rĩtwa thia singing game rĩ rĩtwa rĩa Sunday school rĩ
Gä tä hotaga kå memorize nyämbo nyingä nyingä maå ndå matwä na må rä no å memoricire no na kå gå ra mburoti no no rå gä tenye kå rä a na rä hä te na itigate cigana å ngä maka må no acio maå ndå marä a marä å ngä ta kå memorize å ngä maka må no good otherwise wiki yaku iranaga atä wiki yaku ärarä njega ndathiå rå rå kanga matå ra yes na ndä kä rä na thayå good ndakuona å guo rä njå gä ria Ngai ngatho ngaririkana mä eka ta mä eka teo yaku rä å rä a ndatå raga mahenya-inä mä aka igana ndikwä ra andå a mä aka yaku tondå ndikwä ra mamake marore mwä rä na marore mä aka manjä ritä ratwarana no må ndå na kinya 40 rä gä ra kä geretie nä ageretie å geretie rä u hä ndä ndaiganaga tawä rä nä ndatå raga mahenya-inä må no na ngä coka ngä ria atä rä rä ngä thoma ibuku rä a koherethu kä njokia zero atä hatirä å ndå no må geni ndäreka maå ndå maya matå raga kuo nä marä a matå raga mekagwo tene riua rä å kaga rä gathiä ndume okega yani ngä ria raici kå haia kumbe gå tirä å ndå no må tå raga tondå ndeng'erire å å kä ambia gå thiä kahora ngä ambia gå thiä kahora ngiuga mwathani ngä ige na gä kä iga ndikä oä tondå niä ndä kä rä o mahenya-inä tå mä rimå tå rä a tå kä nyitaga må ndå arä o mahenya-inä rä tondå athinjamaitie tåguo kahora biäte å guo ngä tå ragä ra karibuni sana jamani thimå yakwa ĩtaranyita nä kå njå kä te wifi-inä ngwä kana ä no no menya rä u ä no nä thimå rä u reke ngå he å rå nä cokete kå ndäria må no gå cira ikoca kwa wifi. Haya, good evening, good morning. Karibuni sana arĩa marokĩra na arĩa marathiĩ toro. Good morning, good evening. Na mũrata witũ ũrĩte mũno wĩtagwo wa mũciĩ athire kũ mũrĩgaine ndatiga celebrity birthday mĩaka 52 rĩ ekũrĩa gĩcũa arĩ kũrĩa yarĩ birthday yarĩ birthday kũrĩa athite Gĩthumo ika nĩ acokire na nĩ last year kĩndũ mweri-inĩ wa mũgwanja no ndiugaga andũ no mateng'ere ta ihenya rĩa andũ nĩ rĩteng'eretwo nĩ mũirĩtu ũcio akĩenda gũtigwo nĩ ndege nĩ angĩatigirwo nĩ ndaigua akĩgwetwo rĩtwa kũu ngamenya nĩwe no ndingĩmũhũrĩra nĩ atigwo igua ũrĩa tũiguaga twatigwo tondũ nĩ ihenya rĩa andũ nĩ mũndũ ũcio athiĩte rĩ kĩu nĩ kĩheo akoragwo akomereirie kĩu nĩ kĩheo rĩu akoragwo akomereirie mũteng'eri njorua ndĩrenda njũkĩrie andũ erĩ atatũ ũguo nĩgetha akorwo nĩ mũndũ ta wa Mũyũ rĩ ndakonya kũhĩtĩtwo nĩ gatoro karibuni sana akina Gladys Regina na arĩa angĩ akina Siato Videography karibuni sana ndĩmaikĩrie gaka gĩtugo yes kau nĩ ũgũmaikĩrie baadaye tikae gũtukanĩrwo kanyambe ndĩmũkĩrie haha ũguo ũkuoya gakĩrĩa kau Mũyũ rĩ Mũyũ mena mũndũ gwĩtwo Queen Esther rĩ aca Queen Esther ndũgatiga kũmũgweta tondũ yataimi yake nĩ thiru kũringana na wĩra ũrĩa araruta rĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩrora nginya TV kana kwaria na thimũ ndahoti kũgwetwo mũno ndakamenyekana mũno tondũ kũrĩa nĩ intelligence ndĩrona ena akaunti anga 10 mũndũ ena akaunti 10 au nĩ kũmenyona akũgeithagia ndĩ mwe ũcio akaria newe ĩngĩ agatigana newe gũkũgeithĩtie rĩo nĩ angeithi tu exactly anyway Ngai nĩ mwĩhokeku Wambũi hamwe manda mwĩtagwo Wambũi na nĩ anjĩra twĩroragĩra mũno na menda ũkĩrĩte he mũrata witũ nake ũkĩrĩte mũno wĩtagwo Karo nĩ gũkwarithia ũrĩa wakũra Kajiado Karo nĩ twaragia na he mũrata witũ ũraingĩrire VVIP ũretwo Mary na ndiũka nĩ Mary nĩ investor kũrĩa Favor Gardens twarikana Favor Gardens ya kũrĩa mwena wa Malindi Favor Gardens nĩ arandirikanĩrie ndamwĩtire Mary Favor rĩu Favor kaĩ no gĩkoretwo gĩburuĩte yes
Okay. Ni. So karibuni sana. Niye wiki ya kwa ndari njirua na hanini. Mihango ya hana haria. O ile ya mundu ya o muthenya. Yes. Ni. Rĩu mũndũ akĩingĩraga agagĩtũgeithia agatwĩra hi na ũgagĩũkĩria ũrĩa ũtarĩ mũkĩru. Ndireka kuona Penina Benjamin ndiĩ kũrĩa athire. Pethe Penina Benjamin athire. Mena Furacia ndiĩ kũrĩa mehithire. No kono marĩgĩũka. Hena madam mũngĩ wetagwo Penina warĩ wa kũrĩa Runda. Hĩndĩ twendagia Runda. Onake ndiĩ kũrĩa ehithire. Nĩatũkĩrĩire mũno. Nĩagũbatara eyumĩrie. Okay. Yes. Haya, arĩa maragithie mokĩrĩte karibuni sana. Tuko hapa tucerire ũmũthĩ gũkũ gwĩtagwo Masinga. Tũteretange ndagĩka nini nĩgetha tukamenya maũndũ ũrĩa megũikara. So karibuni sana. Inyuĩ mũragĩũka hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na arĩa marokĩra asanteni sana sana sana. We watuona ũgatuĩra guoko. Toguo mũndũ gwĩtwo Regina, kina Gladys, akina videography ciato, na arĩa angĩ othe makĩrĩ mũciĩ ũyũ maragĩka. Na arĩ mũrata witũ ũkoretwo kũigua wega wĩtagwo Irene, arĩ wa kũrĩa Boston Ridge. Oh, Irene. Nĩ arokĩte mũthenya ũngĩ ararĩ gũkũ. Yes. Akĩnja nĩ gũgwetha ndikĩũka nĩ agũcaririe. Nĩacokire akĩnjĩranga nĩ athiĩ. Tũtonanĩte. Macomokaga na ihenya. Ndimenyaga gĩtũmi no gwĩciria rĩngĩ makorwo mahoete rĩngĩ karũthana ta ka emergency ũguo. Na witho nĩ Susan wa Ostergaard. Ndagĩthĩka mũno. Susan nĩ ahithaga mũno ataima mũhunjia wawe guo. Okay. Ũrĩa wa Nyĩrĩ. Nĩ mũhunjia wake. Ĩndi. Okay. Rĩu mũhunjia tarĩ kuo rĩ. Tiria ithi kũmuona. Su wa Ostergaard ũgeithĩke. Tikaba represent mũhunjia. Ndoĩ ũguo ndoĩ no represent. Kada tabũrĩte maguta makwa. Ona ndigwĩciria maguta tatambũrĩte. Kĩrĩa kĩte rĩ. Ona ndikuga nĩ kĩhũthanio. No nĩonaga maguta maku rĩ. Ama mũcinde. Nyonaga makwa no mamũcinde. Nĩ marageria no ũkĩte o wega. Ngenaga tondũ ndaikarania na inyuĩ na mũhunjia rĩ. He maũndũ maingĩ mũno thiaga ndĩbundithĩtio ro kahoro. Rĩu ndingĩkiuga maguta makwa makĩrĩ zero. Nĩ ũrageria. He mũrata witũ ũranjĩte ngũgeithie mũno. Ndikana mũririkane etagwo Caroline wa kũrĩa Jopa. Oh yes. Kũrĩa Jopa. Njĩra mamu wao nĩambĩte kũigua ũru na rĩu maũndũ me sawa. Na aracoka na hinya mwerũ. Nĩ acokeria na hinya mwerũ. Okay. Good. Ngai tondũ hena hinya rĩ. Ona mamwe wao no ekũigua wega. Nginya onake no egũcokereria rĩngĩ. Oh yes. Nĩ ũndũ wa Ngai. Eni. So karibuni sana twĩ kũndũ gwĩtagwo Masinga. Natuoka kama kawaida kĩhwaĩ-inĩ. Nĩgetha mũndũ takĩingĩrĩte Masinga tũcokerie ngatho andũ arĩa othe maraingĩrire thĩinĩ wa arĩa marathiĩ maingĩrĩte thĩinĩ wa VVIP. Tondũ VVIP ti mũndũ mũhũthũ. Tũtingĩona mũndũ mũhũthũ we. Ũcio nĩ mũndũ gwĩciria wĩkĩte mathabu make na akona nĩ egũtuĩka investor mũnene. Tondũ VVIP arĩa njamanĩtie nao ideally marenda gwaka hostels. Ĩyo nĩyo imu yao nene. Ndamathikĩrĩria rĩ. Ndĩraigua ta mena kahenya we kanini ga gũkorwo magĩaka hostels nĩ ũndũ wa gũserve andũ me handũ gwĩtwo Masinga. He kariuga ke harĩa kengwĩre karoka nayo no yanga we mũthii kanini. Rĩu niĩ karagera haha ũũ. Gwĩciria nĩ mĩaka tondũ he tũrora riũa o rĩu twĩ nawe hatarĩ na kĩndũ kĩratũhumbĩra. Rĩu ona thĩna nĩ ũrarora na gũkũ rĩkĩ handũ horore haha. Kamera yuma haha rĩu rĩ haha rĩu ũguo. Rĩu ndĩ sawa. Nĩ gathumbũra mũno. Wagĩithia nĩ wa mũyũ. Lindbergh. Ucio nĩ mũrika wakwa. Tũtana rĩ. Mũrika. Nĩ ndawa ya over 55. Bas. Okay. Haya gĩthĩka mũno makĩria wa mũyũ. Ngũkũheaga cia kũndũ gũgwĩtwo Masinga. Ndikanona kanyeki ũrĩa gakũrĩte wega gũkũ. Mũndũ wĩna tũburi twake tũngĩrĩa wega ĩ. Na ndikanona wega mamenye twamba gũcerithĩrio nĩ mbura.
Na by the way andũ acio maraingĩra VIP rĩ nĩ mũndũ nacio ambe oke ake kanyũmba ka mabati ka rumu igĩrĩ na agũre thenge cigana ona ikie gũkũ no itingĩ na nyekire gũkũ nĩ nyingĩ nĩ idea ndambia kũmũhe rĩu ne hana green na nĩ koiriga gũtingĩingĩra kũrĩithio yes reke ngwĩre haha thenge ndire mũngĩkaruta nyamũ imwe ndungu mũno haha no idea ndamenderia ũguo meke mathabu macio wega mamenye atĩ any time from now mũndũ ũcio gũrĩte no oke na nĩ njiguaga andũ makiuga atĩrĩrĩ bũrũthi no njũke njirige na nĩ mũirigĩte maithe no macokeri kĩoya kĩu rĩu rĩ wa mbere nĩ ndĩ mũndũ ingĩenda kũgiria nĩguo mũndũ ũngĩenda kũiriga broti yake ona no ndĩmũhũthĩrie wĩra na njĩra ĩno mũndũ wa kũiriga nĩ ngũmũhe koguo ti mahĩtia kũiriga broti yaku no korwo nĩ tũirigĩte ithuĩ tũirigĩte by the way no angĩenda kũiriga yake rĩ ona mũndũ wa kũiriga niĩ rĩ nĩ ngũmũhe we rĩ agũre material na arĩhe riba peke yake agũre material na arĩhe riba very good niĩ na niĩ mũndũ wa kũrũgamĩrĩra wĩra ũcio wothe ndĩmũhe for free alright kambuni ĩrũgamĩrĩre for free ndinanyita heo ndithananyita ndauga atĩrĩrĩ mũndũ ũkwenda kũiriga broti yake already gũkũ tũirigĩte thĩinĩ rĩ gũkũ tũrĩ project ĩno ekũgũra material cia kũiriga acoke arĩhe riba mũndũ wa kũrũgamĩrĩra rĩ kambuni nĩ ĩkũmũhe for free wow na nĩ ũĩ thĩna mũnene ũkoragwo wĩ mũndũ wa kũrũgamĩrĩra tondũ ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa mũru mũno ũngĩkũnyarira mũno na rĩu kambuni ndĩagĩte andũ ehokete na ningĩ nayo tũngĩgĩaga biũ rĩ mũthuri wa mũrata witũ rĩ ũrĩa akĩgwa rĩ nendo nĩ nyarĩ gambut nĩ gambut rĩ ona hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũkĩte nacio rĩ na nĩguo kwarĩte ngwĩciria ona wĩra ũcio no arute na tondũ nĩ akawa mũhonoku ũcio ndathikĩrĩria story yake wega kahora itarĩ na ihenya rĩ nĩ njiguaga ciu arĩ chairman tunaiguaga rĩu arĩa mwacarirwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩu mũtionire Mr. Kĩgwa arĩa mwacarirwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũtionire Mr. Kĩgwa yes nĩ njiguaga arĩ CU leader kũrĩa cukuru Kĩgwa rĩu agĩcoka agĩthiĩ promote mana gũkũ agĩthiĩ we nĩ mũthiangwe na ndiũ nĩkĩ arataingĩra tokorwo na ũteneri kana tokorwo aingĩrĩ tokorwo twĩ ma CU leader we warĩkia thukuru kwanyu high school ndoni ndarĩ mũtongoria wa CU nĩkĩ ũtararikana harĩa warĩ kana warĩ o mũrutwo aca ona nĩwe ndĩrageria gwĩciria position ĩyo yaku kaĩ wĩna nganja nayo ndirĩ na handũ ĩrawaka ndĩngĩ waki tondũ rĩu tũtirĩ thukuru ndũkĩmĩrutithagia wĩra ĩtakĩrĩ kothi warĩ CU leader ĩni na gũkorwo CU leader ĩyo ti kothi atĩ ingĩũka na gũkũ ndutithie wĩra okay well kwĩ mũndũ ũngĩkwĩra arĩ CU leader wĩtĩkie no he mũndũ ũngĩkwĩra arĩ CU leader okay he handũ ũĩ njĩkĩte ũru no rĩrĩ andũ a Ngai ũratokoragwo hana ũguo atĩ mũndũ ta ũyũ na nĩwe ndĩhokete ndangĩhoka ndarĩ CU leader ngariuga atĩrĩrĩ nĩ kuonaga kama citociugari kana woneke wonire hihi ũkĩona tĩtakinyĩte hau ũguo rekea matũire andũ arĩa twathomaga nao rĩ rekea matũire maku mwamũrora rĩ mũrona tĩngĩkorwo ndarĩ kĩ thĩinĩ high school ni most like dom kĩrĩa metagote harĩa kitchen kitchen cabinet DH captain nĩkĩ atũmahe kwa irio nĩ nĩkĩ tondũ hiko cio tũngĩhũta ũtwagithagia thayũ ndũirie maũndũ mandĩko kĩgũta gĩtigeke atĩa no ĩkorwo nĩ ndĩraruta wĩra na ngathũkũma rĩ rĩu naniĩ kũrĩa ndingĩaga kũrĩa mũndũ wa Ngai rĩu nĩwona DH captain
Kwage yo ni kwaregia entertainment. Ni ki urathi ugweta tu ndo na kamuranyita we. Andu amatoragiria TV hari ugato tikuona muthi. Ndo na kamuranyita we. Ajio. Ndera we. Niĩ nimeambia wewe. Koguo horo wa ciurida ndiragia nganja no ningĩ with time nĩ tũkuona. No he rwĩmbo-inĩ tondũ mũndũ wĩtagwo Wanyoike rauga atĩrĩrĩ, ti atĩ ndarĩ mwega nĩtha ndaigue nĩnjũĩ ndiarĩ mwega. Yes. Ona ti atĩ ndarĩ mwega nĩnjũĩ ndiarĩ mwega ona atarĩ kwĩrĩrwo muoyo nĩ kaba kwa Ngai. Andũ iga atĩrĩrĩ auma ndaini agathiĩ kwĩhia. Yes. Na oiga atĩ rĩu rwĩmbo rwaku mũtũrĩre waku hana rwĩmbo rũu. Aca. Hapana, ndino guo. No otuo ciurida rĩ. No nginya ũgakorwo mĩthiĩre yaku nĩ mĩagĩrĩru. Na nĩ ũthũrimĩtwo kuonekana no ũtongorie ndungata cia Ngai. Ciurida ũti andũ othe maheagwo. Yes. Rĩu niĩ ngĩheo mwanya ũcio nĩkĩo wona nginya ũmũthĩ ũnyonaga rĩ, nĩkĩo wonaga ndĩna ũhoreri ũcio ngoragwo naguo. Hau nĩ ũgũkũnyitĩra. What is the work of a ciurida? Nĩ gũtongoria. Kahe roles 10. Okay, 10. Actually 10 nĩ nini. No nĩ ũndũ wa mahinda rĩ, ndĩrenda gũsummarize. Rĩu ũratheka watũma kinya atheka rĩu nũko ngĩtheka rĩu. Athĩ 10 nĩ nini. No ngwe kinya 20, no nĩ ũndũ wa mahinda rĩ, ũreke gwĩkĩra no ngwe summary. Ciurida rĩ, Christian Union. Wĩ mũtongoria wayo rĩ. We wĩra waku nĩwe ũtrustĩirwo gũtongoria na gũ-coordinate na kũbanga maũndũ mothe marutwo megaine na ũhoro ũcio wa kũmonia njĩra njega. Icio nĩ njiganu. Nĩ summary. Ĩtagwo summary. Ũcio nĩ wa ciurida wanyu. Former. No ũtathikĩrĩria ũndũ ũmwe. Rĩu rĩ, ũmenye niĩ ngiuma thukuru rĩ, tĩrĩ waumire. Koguo ũmenye hĩndĩ ĩyo ndarĩ ciurida rĩ, tũrarĩ ũhoro wa mĩaka 40 mĩthiru. Na maũndũ mokĩte macenjetie thikũ ici. Mĩaka ta 40 mĩthiru. Rĩu ũmenye inyuĩ mũgĩũka kuma rĩ. Rĩu maũndũ nĩ macenjetie no korwo rĩu twetigwo mweka. Rĩu nĩkĩo no njuge maũndũ haha ĩ. Kuona kũnja mũhunjia wa 1990 ũrĩa hunjagia tigwa thaa ici arahunjia. No. Tigwa hunjagia. Hau no ngwĩre ũguo. No maandĩko no marĩa. Maandĩko no marĩa, no mũhunjĩrie nĩguo tofauti. Yes. He hĩndĩ acio a 1986 rĩ. Ona makĩhunjia. Mahunjagia marorete igũrũ by the way, kwanja arĩa ngwatanĩro. Mahunjagia marorete igũrũ. Na akĩhunjia. No nginya arũmĩrĩre kamũhari gothe ũrĩa kaugĩte. Rĩu rĩ, ũmũthĩ ũyũ rĩ, marirĩtaga Biblia ũrĩa rauga na maũndũ marĩa mekuuma ndagĩka ĩno. Nĩgetha gĩthomo kĩu kana gĩthomo kĩrathomithio kĩingĩrane ũrĩa kwagĩrĩire. Maũndũ mathiĩ macenjetie mahinda brother. Okay. Tau na kwĩ hĩndĩ ĩgakinya arĩa magoka thutha tũkwaragia mĩgũnda matigendagia o twendagia. Makahũthagĩra njĩra ingĩ. No mĩgũnda makoro magĩka atĩa? Yes. Makahũthagĩra AI. Ĩni, tũkĩrorete AI-inĩ. Kwĩ tutagĩũka haha mũgũnda tũgatũma kĩrĩa robot. No ũrĩa wa mũgũnda AI nĩ ndũ akwĩre maũndũ mangĩ rĩu. Ulia doka ya mũndũ wana debate captain. Ka debate leader. Thiri rĩu nĩ Sue Ostergaard. Ko most likely nĩ aragĩkuhĩrĩria gwĩcirĩria. No ũkorwo handũ ta hau. Okay. O mũndũ angĩrwo no oige kĩrĩa ũhana gũkorwo rĩ. No agithio nĩ Recho Wangui. Wangui Recho. Ndagĩthĩka mũno. Na nĩ anjĩhithĩte mũno na ndamenya tũmũrũ twake ti tũũru. Nĩ athiĩte wega mũno. Atĩ Recho ũrenda atĩa? Tanyandĩkĩrwo rĩ? Tũmũrũ twake tũtirathiĩ ũru. Okay. Recho ona nĩ abatiĩ gũkorwo aingĩrĩte gũkũ by the way. By the way, Recho. Where are you, Recho? Na arĩ korwo andũ no mamenye nĩ kĩĩ tũramenderia. Ona ndarĩka no ũndũ ũgĩtara Recho rĩ.
Nĩ harĩ cũcũ mũrathime. Nĩ harĩ mũndũ wetagwo cũcũ mũrathime. Ũcio rĩu no mũhũrĩre thimũ ingĩre live. Ndamenyaga tũkĩingĩra. Ũcio nĩ roho wanjarĩria. Maya tũmeka twake ndamenyaga tũkĩingĩra live no mwĩrire. Okay. Ajira niĩ ngorie nĩ mumire. Wĩna namba yake? Yambĩtie na V. Tũtheke ndeme narĩo. Na yambĩtie na V. Gari hapo. Mũndũ gwĩtwo Esi. Ĩni ndakĩriona. Na nĩ Esi kama mi. Nĩnjũĩ nĩ ũrĩmenya harĩa ũrĩ. Nĩ ũbatiĩ gũkorwo kũndũ gũkũ. Na nĩ wega ndĩmere. Andũ arĩa othe ma join VVIP kiumia. Tarekei by the way twabe tũmũcorere mbica ya kũndũ tũramwĩra ũhoro wa kũndũ kũrĩa tũrĩ. Twĩ handũ hetagwo Masinga. Masinga Matu. Wona wahĩtũka Matu about 20 minutes nĩ horakora tauni nene ya Masinga. Na kĩrĩa gĩtũmĩte tauni ya Masinga ĩkorwo ĩgĩkĩrĩrwo na njĩra nene mũno makĩria nĩ tondũ wa Masinga Vocational Training Institute na ina ciana nyingĩ mũno ĩrigainie na Masinga Boys ĩrĩ hau kando gũkĩrĩ na Masinga Primary na Secondary. Tũrari ũhoro wa Masinga Sky Lodge mũkawa mũnene mũno makĩria wĩ haha borithi hau na tauni ya Masinga ĩkĩrĩ hau na ningĩ ũngiuga ningĩ nĩ ũgũthiĩ na njĩra ya Masinga Dam ndĩkĩrĩ haraihu nayo. Koguo tũrari na kuma haha gũthiĩ Masinga Vocational Training Institute na nĩgetha njuge nĩ ũndũ wa andũ acio maragũra makaingĩra VVIP kana acio mena itanya rĩa gũka gwaka hostels na tũramũrie gwaka hostels gũkũ nĩ bed sitter period. Arutwo mendaga bed sitter na he mũtumia by the way ũcio mũragũrire ũrĩa ũraingĩria VVIP ndika nĩ ira anjie ndoi bed sitter nĩkĩ tondũ o makiuma gũkũ 1990 bed sitter cia hĩndĩ itiarĩ na kĩoro nyũmba na bafu. Ndĩrabidi ndĩmũtarĩrie. Koguo bed sitter nĩrĩ kĩoro na bafu nyũmba na nĩrĩ sinki ya gũthambĩria indo. Kegure ngĩo hanini. Andũ a Ngai kĩrĩa tũmaga mwana tũkĩmũhe ũhoro ũyũ o mũthenya tũkĩmũkundia o ndeto iria mwĩrĩ. Tũtiendaga kũassume nĩ mũĩ. Yes. Tondũ ũgĩthiĩ kwĩra mũndũ bed sitter ũrassume nĩ oĩ. Ndĩreciria nĩ oĩ. Agakwĩra mandoĩ. Tondũ no wĩra mũndũ single room. Arigwo wa mwĩra kĩ? Nĩ ma. Yes. Arigwo nĩ kĩ wa mwĩra. Kana double room. Kana double room. By the way, tofauti ya double room na two bedroom nĩ kĩ? Two bedroom rĩ nĩrĩ sitting nĩrĩ bedroom igĩrĩ na bedroom ĩmwe rĩ no ĩkorwo rĩngĩ master and suite ina kĩoro na bafu thĩinĩ na no tũkorwo na kĩoro common kĩa mũgeni wa kawaida oroka. Ĩyo nĩ two bedroom. No double room rĩ nĩ room igĩrĩ. Igayanĩtio no ikorwo igayanĩtio nĩ mũrango ũmwe bathia kana bathia ũkarugĩra mwena ũyũ ũgacoka ũingĩra na kuu ũgathiĩ gũkoma no kĩoro kĩnja. Tondũ maitha maingĩ ndigwĩciria ona part ĩyo nĩ ĩkoragwo na mũrango ngwĩciria kanyamũ. No nĩ gũkĩdependa tondũ gũkĩrĩ andũ makĩte indo updated double room updated cia kĩrĩu. Rĩu bed sitter nayo rĩ nĩrĩ kĩoro na bafu nyũmba na nĩrĩ sink nĩ ũndũ wa gũthambia indo. Na andũ rĩngĩ maikara bed sitter tondũ ndanamĩikara personally. In most cases ũkoraga andũ acio nĩ mabataraga kametha tondũ mũno ũkoraga makĩruga na meko. Na ĩkorwo mũndũ upgraded hanini maybe ta secretary witũ nĩ ũkũruka metha kau nĩ gakũigĩrĩra riko rĩrĩa rĩa kĩrĩa nĩ ogeretio bed sitter. Nĩ mũndũ mũtongu biũ atĩ nĩ ũrahota kũgũra gas no gekĩra mũibu no gekĩra riko rĩrĩa rĩa kũigĩrĩra metha iguru. Na rĩngĩ no akagũra rĩngĩ kabati ga kũiga tũindo ũguo. Ũkoraga mũndũ ũcio nĩ thiĩte na mbere. Rĩu arutwo aingĩ matiendaga nyũmba single twanacikara twĩ arutwo no nĩ ciakorwo na thĩna mũingĩ tondũ wakoraga nyũmba nyingĩ single rĩ thĩinĩ wa apartment thitima nĩ twahoragĩrio mũthenya kĩarĩ mahũthagĩra kĩoro kĩmwe kĩrathio nĩ andũ othe maĩ mũrĩgĩra kũrĩa thĩ kũu kanyũmba gaka wahũra bathi cikagwa buroti yothe wathiĩ kwanja nĩ weragwo ndũgekĩre hita inyuothe mũko maũthio mũcemanio kũria no wagũithia ndĩrĩkara harĩa mũrango ũyũ mĩkora yokire kĩia
igituhingira mirango yothe na nja riu ni ri ngero ni kwa iwo moka magutha ngamera kamagutha muranjurie ka hingura na thina ni muhingiririe na nja mundu ucio wakite nyumba yo yanyu ayu nukubutwo wira tondu hatie kuhinga na nja hingite na thiini exactly so gugaga atiriri kuma haha guthie haha Masinga Vocational Training Institute is 5 minutes koguo arutwo ri marirayaga na nyumba iria irakwo area no cia guikara bed sitters koguo waka bed sitter haha wira murutwo omwe ni turakire bed sitter haria ona ndugubatara kwira murutwo ungi o enyewe nio marehanaga na nyumba icio cia kuutire hindi cikaga muikari tondu maumaga magiukaga angi iyo ni advantage ya ma college na ma university na ma vocational training andu akoro mamenye opportunity ri haya guthondeka mbeca woi nikio ndamahe information iyo kuro no mamenye macoke mamenye brutis ni cia 50 by 100 ni tuirigire na tugekira bacons na ni gucoka ndimerire haria VVIP iroka reke mbere magwetere bei turendia 350 urihe cash kwa ihinda ria mieri 3 iyo ni bruti imwe installment 400 urihe na mieri na urariha 400 for 4 months deposit yayo ni ciringi 100 ono yo wa mieri 3 deposit ni ciringi 100 undu wa kugegania ni ati so far twina VVIP direciria kindu anoguo yes according to hitia for VVIPs VVIP ni kuga atia wona wagura buroti 3 CEO arakuongerera buroti ngima niki ndarakuongerera uguo arakuongerera nigetha ugie na motivation ya gwaka space nene nigetha arutwo maiganire nitwanyitana murutwo haha guka guikara aroka maguru by the way in fact kuria ndathomeire na kuria ndaikara ndauma tauni goka murango kubwa ni kuraihu ni distance ta maita 3 ma kuria ndathomagira na kuma haha guka haha koguo murutwo kuma haha Masinga Vocational Training Institute guka haha is a very short distance koguo na njira nguhiri nda kuga atiriri kiria kiratuma CEO ongerere broti ewe mwe free nigetha motivate investors aria magikorwo na ritana ria gukorwo magiaka for example ucio uraingiria ho VVIP emu yake nene ni kwambiriria gwaka kungihotekeka immediately niki tondu harari yake handu hangi aje yake na guko na Ivasha no ndenda gwaka kindu kiregu cende gwaka handu hangiuka honete ikari immediately ndina maha ona mundu kwambiria gwaka ri yes ni cikubukwo mbere ya arikitie gwaka exactly that one I know na arutwo ni mendete kindu kieru kwaje coko wake kindu githaka uthina waku ni umwe mundu eguka nake ambie kurota mbeca hokaroko gatiriri cia kwandiraga gwaka niki cia kwandiraga gwaka niki tondu rimwe nyona rimwe tangeja tuthagia twenderaca hari andu aya tondu nitukumenderia madevelop mone mbeca nyingi muno no ithu turingi mundu nyathire by the way hena madam mwe turaria nake wagurite party ringi twendagia no rika na madam atwikirie bahasha etago wa Israel madam ucio ri niwe njigeire namba haria igirira kujaine yao niwe cio njigeire hau niwe cio atuheire bahasha itho murika bahasha ire tuherirwo riera-ini niwe cio anu wega wa mundu nyumumaga na thutha no ciitanya riake no gwaka hostels na andu angaire kainde mwira arutwo matiganagia kwa gukoma atiriri akuhetaga tu we bahasha wega ndio kana na 10,000 riu na ningi hoitha no tutingigananio oya kwira ithano yes riu nyundu uhoro ucio ri na ini ngumucokeria guoko riu na ngumurengera kibau okay ni ngumurengera kibau itakindo na murugu ikira mbeca basa akandehera ni na ni matuko maria nduire twanaheo thana maundu maria mangi ndiririga mbeca bari u koja ni akorie ndi mutindikei reke ngwire eto twaguthurite hindi yo ndaiguire wega na ndweke ngwire na mbeca ecio ti nyingi muno ti nini no ciukite kaire kara kagiriire tu ni cia guteithirie muno ndaiguire wega muno riu andu Ngai kuingira VVIP urabatara kugura buroti 3 wigirire deposit
cio akuongerera buroti ngima na ciothe ikorwo handu hamwe ta riu cio ci handu hamwe na ndaraciona harĩa irĩ cie harĩa ũguo ndĩraciona wega na mũgũnda ũyũ ti mũnene andũ a Ngai koguo no ũngĩgũra haha no ũgũrĩte haha hatirĩ difference but terms and conditions apply. Nĩgetha wongerwo buroti ĩmwe no thikĩria haha wega baruthi tondũ ndigũa tũkagĩa na mũndũ mĩeri 3 yakinya ũtakiriĩte mĩeri buroti icio rĩ ĩno ĩmwe ũtigane nayo koguo ĩno ĩmwe ĩgatuĩka yaku wahota kũmitithia deadline ya mĩeri 3 Are we together? Very good. Ndagũgũ tondũ nĩnjũĩ maũndũ maingĩ na nĩgetha ũngĩgoka na maũndũ mangĩ tukagucia video ya mũthenya wa ũmũthĩ tondũ kuongerwo buroti ĩmwe gũkũ it's not a joke. Sio kawaida icio akĩrĩ makĩria ma nuthu ma quarter million kũndũ kũingĩ ũngĩkorwo ũkĩongererwo buroti by the way over quarter million wahe mũndũ for free ona no egomere ti kũndũ kũingĩ ũngĩkorwo ũkĩongererwo buroti ona nĩkũ ndigwĩciria he kũndũ ona nĩkũ ũngĩongererwo hakuna rĩu koguo rĩ akorwo nĩ ũrenda kũingĩ na tũtikũgirĩtio ũgũre buroti ĩmwe kana buroti 2 wagũra 3 ũkaingĩra VIP ona ta rĩu we ũgũrĩte ĩmwe ũngĩgua nĩ ũkuongerera 2 ingĩre VIP by the way ndirakũria kĩũria ona ũngĩhoteka ũguo tene because it will save you nĩgetha wone buroti icio ci handũ hamwe that's good na mũndũ ũgwĩtwo Lecho we ũbatiĩ gũkorwo gũkũ mwena eci rĩu mũndũ ta Lecho rĩ rĩu nĩkĩarekana kũrĩa njaribu na tũngĩmũria kĩũria mũrataguo athire kwa Chris rĩ mena mũrata ũrĩa ũngĩ nĩ mũrata wa Mũgĩ etagwo Gathoni Alice na ndaugĩte nĩ ndĩmageithagia mandi nĩriganĩirwo thikĩrĩria nona kuma hĩndĩ ĩyo ndũkana twacoka kũngeithia nĩngwambia kwĩbanga ndĩramũrekereria mandũ ĩrathirire ũmũthĩ ngũkirĩte oro ũguo ũmũthĩ nĩngũmũgeithia na tũraugire wona ndakũgeithia ukamenya ground ũrĩa rauga wate kũnjira atĩ ndageithĩka kana ũkageithĩka no ũkamenya ũrĩa twagĩcira wageithio ũkamenya ngeithi icio nĩ sponsored ti ngeithi cia kawaida aca koguo mũkĩrore hau tũrauga mũndũ wĩna gathirĩ kahũthahũthie nĩgetha tũhote kũmũtungatĩra ũrĩa kwagĩrĩire nĩ tondũ nĩtũkenaga hĩndĩ ĩrĩa tũramũrutĩra taitũ cigaikara ciĩ tayarĩ tũiguaga wega mũno by the way na nĩgetha ndakũgeithia ngeithi cigoka ciĩkĩre ciĩ mata bas wote ucio no kamaka nĩgetha ona ũgĩcigeithĩka rĩ ũgacigithĩka boldly nĩndageithĩka Mr. Maina niĩ ndirĩ thirĩ no kwenda mũgeithio ũmũthĩ ha mũndũ enda kũgeithio he mũndũ rĩuga biũ tũkiranĩire no ende mũgeithie by the way marokerie ngeithi rũciũ haya rũciũ nĩngakĩmũgeithia wona mwagĩũkĩra wona ngeithi na ciumĩte kwa Mariradi ũkamba ũkĩhuria atĩrĩrĩ ngeithi ici rĩ na ndirĩga kũgeithio rĩ nĩ twakwĩra ngeithi icio cirĩkoragwo ihana atĩa bas Regina nĩ arabatara ngeithi aca Regina ciake rĩ ciake no ndĩmwĩrire praise the Lord my sister koguo ngeithi icio ikorwo ci tofauti mũndũ abatiĩ kwamũkĩra ngeithi ciake special ndakũgeithia atĩrĩrĩ praise the Lord ukauga amen ngakula bless you ndora kacu irimũ aroria gũkũ nĩ kũ tamũtarĩrie ndora kacu wa irimũ twĩ Masinga waima matu about 20 minutes ũkũmũhetũke hena mĩkawa kadhaa hau hena mũkawa ũrakirwo harĩa waima Masinga ũtanakinya handũ hetagwo Miami Ikawe vile ni ona hado hadi Miami Hotel. Miami Hotel. Utanakinya Miami Hotel ga after ri. Mukaora kiro munene muno uroneka wi barabara. Uingire Masinga Kivadini bypass. Waharurukite ni gukora ningi mukawa riri muno witagwo Travelers. Ndimi uyu othe. Na ndi ndirawingira Travelers na ndirona mukawa munene muno tondu no wagitanga kinene muno gia guku. Turuna barabara iyo ndiakirwo uguo. Ndi kuya gitanga kiu twehera riera-ini. Okay. Na ni tundu tubata tu. Hindi yangu tukamba kugera kuo. Tuike survey. Tucoke tukite uguo. Tucoke tuke. Na riu ningi ugicoke ukiwigire Masinga.
oimugaingira masinga no ndeka cigana na uke ha masinga technical coke ukinya haria turi koguo mundu gwitwo Dorcas wa Irimo goko nikuo turi masinga na tutirakendia go turendia 350 cash uri hana mieri 3 400 uri hana mieri na deposit no 1,100 na riu ena wona wenda kuingira VVIP club no kugura broti 3 uri he cash na mieri 3 nigetho qualify gukorwo kinegererio broti imwe for free. Yes. Wambiririe gwaka bed sita ciaku immediately ona kana mucie ona by the way no wega tukwire atiriri ha he mucie we ha thutha ati umwe ona ndona ginya mbere hena mucie ungi. Yes. Haya haria naho hena mucie haria tuikarite hindi wengi mukira uri ungi hena mucie uronekana turio haha gatagati ka micimigiria kiri hakugu no uke wake mucie waku wa guikara retirement home nende merari mona ka holiday home tondu holiday home ndi andu mamani jano nginya hakona iria to nginya hakona iria no na ndi woka gucera no faruthi no ona wina broti nya ona swimming pool withoreka njega muno ona tharu tigo guo ona gukina demu na guku masinga dam ni labagirwo riu ni gukomio ne ko kwenda iria ugathi ukamiona aidi okay atiri wenda ku utiuka atari Goka atari na hena mikana na hau masinga dam yendi sure yes andu angai uhoro wa no guo na riu uhoro ucio muhetwo guo ri yes hena riri baruthi hena andu mehoi muru nyenda gwaka mucie handu etungiuga ni nja wa Nairobi na handu angiiga tuburi kana tubonge na handu arikagirio ni nyoni ta icio iragamba ta icio iragamba na tiga ko yara yumu no na haria matuka mari handu angithiaga nduka-ini yes na utiga ko ate ninge ruwi kana mai ri mari mugiaga kana thitima na tawa gukorwo kwina mai na kwina thitima na maundu macio mangi mothe ri mekuo yes this is a place ogera uthamia mamwanyu nyu rakugio ni your brother no murehe guku yes ogogere matuko na no agio ginya ne sister wa brother ogera uthamia mamwanyu rakugio ni sister ciaku muno no ukimwekere kundu ogera kumuthamia nyu rakugio ni brother mamwanyu kugio ni brother ciake na sister ciake yes no murehe mwakire guku yes na imagine wena bro tithatu ri ginya ng'ombe na mburi yokumugurira niguo arikara gukutari gicagi gwake ona ni ugotiga wa mwakira kiugo kiega na kiaga gia kurithia gutire by the kundu ko gwikuga gwa kurithia ta guku yes broti cio ciri nyari that's have an acre ugikiga ginya nguku ngiri nyingi muno nguku nyingi muno na andu ni macirikagia na guku muno haya kundu kwa faruthi umenya atiriri kundu gutia na kinangofu niguo tondu kinangofu umenye mbaa ni itikaga yes kundu gutia na Mombatha tondu ni kuri urugari kundu guko gwi gatagati moderate na riu hindi twathomaga ri ndio kana ni geography kana ni history twathomaga mithemba mariera anga cool warm temperatures hot high humidity low humidity high icio gicidio ni miaka 40 timenini muruto ntarage thukuru anga wa muyu na ni thondia gikire nyamo icio ni gitangi guteithiriria riu ndungicimenya koguo ri ngura kuga atiriri andu aya maraturora ri ndira kumahe mbica ya mamenye turari uhoro wa ha niguo turari uhoro wa kundu ti Mombatha gutiri iriwa rinene ti Kinangofu gutiri n'urugari ucio munene kwi gatagati-ini keho tondu no gutuikarite thaa ici ri Kenyan time ni thinacara na ndagika 15 nanga tuna furana aca no ngoro iguru gari ucio munene no ngoro igwa heho na goko tukoura goko tukoura by the way tuceirio ni mbura karera ka muthemba ucio niko ndenda kumuhe mbica yako riu na tondu andu ano mauga ati kuri America gutiri maisha anga Kenya ni kwega this is a place to be ona no ngwire undu umwe ugure broti cia kuitha tuongerere umwe ucoke weke kindu gitagwo value addition yes no wecire maundu aku irige na ihiga wige ciaga cigana cia nguku na ng'ombe imwe wethe invest agure mugunda waku milioni 10
Yo nĩ thiri ĩngĩ. Atĩrĩrĩ nĩ ngũriganĩrwo nĩ rĩrĩ nĩ servant quarter. No wake servant quarter haha. Tondũ ndaria na thiĩ kwenda cawi na mwarimũ haha wa kũu Masinga. Yes. Umĩte gwitũra mũrĩ inyuĩ atarimũ mũikaraga kũ? Ũgĩakĩra arutwo hostels rĩ. Akatũndũ mwarimũ nĩ yakĩrĩho wega. Lecturer ti mũndũ mũhũthũ kwanja njĩria marĩhagwo nĩ thirikari TVET. Yes, matirĩhagwo nĩ TSC. Marĩhagwo nĩ TVET. Rĩu koguo nĩ marĩhagwo mũcara kega akatũ servant quarter. Nyũmba iria ciĩtagwo nyũmba ũngĩrĩhia wega ihana tarĩ standalone. Wona standalone? Yes. Standalone mwarimũ akũigua in the environment gake. No menye thikũ ci kĩaga 50 by 100 kinya gĩkĩ mweri. He ũndũ ũngĩkĩgaya wake cithatũ kana inya ũngĩkĩgaya wega. Yes. Na thikũ ici andũ makenio standalone mũno. Na kũndũ ta ũkũ standalone itingĩaga mũikari. Andũ matirenda gũtangana. Rĩu ũguo kaũndũ ka idea kangĩ. Wage ũguo. Gĩkĩ no kĩndũ kĩngĩongerera mbeca. Tondũ umenye we no wage gwaka ũrĩa ũngĩake. Kuo kĩndũ kĩreka atĩ no kĩra add value. No ici gũgakĩendia rĩta wĩna kamwako karathiĩ na handũ na mbere o boost. Yes. So that is also another option. No ndamera atĩrĩrĩ. Nĩwona kwĩriga mũgũnda waku na ihiga. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kwamba kuongerera mũgũnda waku value immediately. Nĩguo. Atĩ buroti ũragũra 350. No wirige buroti ciaku inya. O buroti ume milioni. Within a year ukoe na milioni ciaku inya. Na wa investete milioni ĩmwe. Andũ a Ngai, ndoni ngũmũteithia mũteithagia how to create wealth. Yes. Good. Namba cia thimũ nĩ 0798008008 0798008008. Iyo ni namba yakwa na ya Mr. Maina 0720203721. Cokera rĩngĩ 0720203721. All right. Good. Tukaribishe due to public demand. Due to public demand. Yes. Nĩ mũraigire tũmũcokerie kĩgwa. Atũmũgire mwonaga na nduma. Na angĩ makĩrana atĩrĩrĩ we nyũmuonire. Aca ndiuma kuo. Koguo due to public demand. Yes. Kĩgwa is here the back one again. and only. Mr. Sugarcane. He's back again. No kaĩ nĩ nyũ mũramwĩtirie. Nĩ nyũ mũramwĩtirie ithuĩ tũraugĩte mũthuri ũcio rĩ nĩahurũke. Mũrauga kĩgwa ũyũ rĩ mũkwenda kũmuona. Athundu kĩgwa nĩ ahana nginya ũngĩmũrora wega rĩ nĩkĩ kuona mĩrĩ ĩno yahunjia. Ndimenyaga nĩkĩ. No mĩakũrĩa andũ makoragwo mena mĩrĩ yahunjia. Rĩu ona andũ mena mĩrĩ ya heshimiwa na ti mũheshimiwa nginya ũkariga gwa thĩinĩ mũrĩ ũcio mũteithagia nake. For example rĩ niĩ ũngĩndora rĩ ona nda mwĩrĩ wake Broka. Wadua nyanjara Ngai. Nyonjoro. No ngĩkĩra nguo ta icio cia nyonjoro. Nĩ kũburuka ng'ombe wega biũ. Nyina idakũrora wega we. Ni ndakũrora wega we. Tondũ ta njĩra atĩrĩrĩ ndona ndakwĩra ũguo nĩkĩ. Broka ũngĩmwĩra ũmũhũrĩre thimũ thaa icio mũrie nĩ haingĩona ng'ombe ona atarĩ akwĩra ta he ndagĩka 20. Rĩu we nawe rĩ kũringana na ũrĩa wonaga mĩgũnda rĩ ndigaga wanjĩra ai tũtirona within few days ũkanjĩra atĩrĩrĩ ndĩrakĩona mũgũnda wĩ bara-inĩ. Ndĩrenda ũrĩkange nĩgetha ndĩmere na inyonaga ũhana kĩ. Uga. Okay, inyuĩ mwarora rĩ muonaga barothi ahana gũkorwo arĩ kĩ auga ngoro hana broka we akoragwo ahana gũkorwo arĩ kĩ. Regina warora mũndũ wonaga ahana kĩ. Nĩtũkũria nginya Mr. Kĩgwoka. Mr. Kĩgwa karibu sana. Yes. Ndaruta kũrĩtwo rĩu broka. Urari gwata. Akani tu ndionete rĩrĩ. No bethe uliona broka ati ahoite akatoria. Ajabu sana. Karibu sana. Nimeingia mtaa. Karibu sana. Nawaona nikasema baka nikuje huku leo tena. Yes. Karibu sana. Thank you. Good to see you. Asante sana.
Then wana ana kria. Yes. No murathia na mbere. Atiriri, no me kwanza buroka cia kale ndiwe ikola mbeca we. Uruona Mr. Kigo, uruona buroka ile shati ya white. Asa. Buroka ikagira ngwira menya thikiriria. Ingitwa ithiga kindu kugira ng'ombe icererwo ri no irare. No irare. Rucio karokera ng'ombe yo marikanie na uti mundu kumenya shati irare ira. Turamata kada ni umuthi tu ekira shati ya white. Umenya buroka ngimira buroti kwithirite ndungimenya function ini ongirwa nio na no nginya kona kabuku haha no hawekera no nginya kona kabuku haha na karamu nyondo wana basha na ihenya na buroka nyiki itisevaga na bathi muithi cereka kabuku-ini ithire thimu ici nene ngatumurika mwizi bas nigetha wega kaiga mwaki yes otherwise yokuwega umakwirigana. That's good. Yes. Sisi tuko sawa? Yeah. Na tuko twona thayu. Tuthigiukire. Ano amuno ni ndamuona ai. Na ndamukinyire ne ndakinyo nani. Andu magwitia ai. Tuona tugwitie. Ni wega na ije. Inywe muraugete murenda kuona Mr. Kigwa gutana tukari. Kwina otheri ri. Ni we uyu. Na mundu wina kiuria ri. Orio ro riu. Kana okire na kio. Tene. Kire forever. Akowe na kiuria oria riu. Okire na kio tene. Regina. By the way, Regina ndagiaga kiuria. Yes. Ona ni go suspend kio tari arathi ni go suspect ni toroka. Ni tongiuka. Emoka matueke neighbors. Ndwire Regina nyakoro wari thini waro. Just come we be neighbors here. Ni itora riega. Wakime kuiko toka hana the. Kuko kiega. Yes. Nimeendelea vizuri. Na ndio cokaria igatho muno tondu wa gutuhe ugima wa mwiri. Na gukorwo atuhete kirathimo kia mbura. Na gutuika nirakiurite muno wiki no gutina ura. Ngithi gutira na mbura nene muno. Muthia mbura. Goko na ntuko wete kuikira ni mbura. Goko ndona ini ndona ngioka mbura. By the way ni ma. I can attest to that. Na hiyo gutiurite. Yeah. Hiyo gutiurite. Na goko ndona mbura. Hiyo gutiurite kamikara. Mega bono rugo. Nikuraurite. Witu nakura. Witu kwemete nakura. Nikuraurite kindu Wednesday abugo we. Witu nakura. Witu go ciera. Okay, wabera ri mete nagucagia mbura. Leo witu kwemete. Ndokwa nyuko. Atore Nairobi. Gucia niko. Natore Nairobi. Guci ari ko ni Limuru. Ndauga twe Nairobi. Ora gwa Nairobi tire muru. Twe Nairobi. No witu no kwemete gucagia mbura. Nairobi ni kuremete. No tikoro guothe. Party emete. Ni kuri party emete. Ni Limuru road. Tari witu kore ni thikaraga ri ni kuremete. Tutotrogo hone tikisagi. Ni daiga gisagi. Konyo Machakos. Imo Machakos. Jigwa ako ni Machakos jigwa ona kaya ore Machakos. Kuma hawi kuruko guo. Nwe tutiruga mundu ga kuri ikaraga. Nduki watire mundu ga kuri ikaraga. Nigi ka sukari. Yeji ka sukari. Hela. Ado makometa mathikiriria mundu. Tuteka the first statement. Ikamba dai wari ambiririe kayo ni gugu da kuga. Kuruko guo ri. Nani ambiririe hau hanyu. Ha. Hai tutikayo. Ya beti hanyu kuruko. Bana. Regina nakuri kana wina mundu ma. Ndamwiri oke owe buroti haha. Na Regina no Regina. Regina ena buroti nyingi muno kwa Maryland. Maryland. Regina ri, yino njugi undu umwe. Ici ni akiri theri. Regina ni akiri theri. Oguo. Na reja wa bururi Regina uyu. Niguo. Regina hai. Na ndari mundu. Ona ni ndiri Regina. Na ni atumaga taithi ndari. Na ni atumaga nginya baile nginya ndari aregia. Emujia wake na runo mya runo. Yes. Sululu. Regina rohone no ari iguru ya mutore waku. Mundu utata ithinda heo kindu kiu. Yana koro mari radio okite yendie migunda miake yothe. Ogetha ndukate mwe tuiga taithika. Niguo. Regina ni akianjiriria gwaka ni oke mwana yanjiriria gwaka. Umenye. We na Regina ri. Yoki koi ndo jethe. Na no me athiko ici umenye tari umenye. Thina ni kuona uria ingi mukinyira.
tukira no twariria usikue na wasiwasi tutakupanga ukire kijana broka wena cigana tutakupanga wakiro na broka wena cigana uwe ni kundeithiriria ni twagira naka 1 ndukimwira giki uguo wena cigana naona kaigire ithuĩ tiga ũguo tũngĩgũtwara nginya Dubai tũgũtware Mall of Emirates ndaga kũu ndaga uranyona atia no ni fiti gukorwo gitembea kundu kuu ri yes Ngai no mwĩhokeku Ngai nĩ mwega rĩu rĩ Jenjaja nĩ akinya Jenjaja karibu sana na rĩu no amenya nĩ arĩmi a matumbĩ Jenjaja ti andũ ahũthũ nĩ arĩmi a matumbĩ na ndikana amega buti gũkũ gatie na koro nĩ ga 350 peke yake na Jenjaja rĩ umenye endaga oka uma na kũrĩa rĩ agathi taya handũ na ngĩhũra drama nĩ basi matingĩgiana koguo ti mũndũ wa buroti ĩmwe rĩu nuthu ĩka ũmenye rĩrĩ ona ũngĩhũra drama ũtirĩ nĩ ibo ũngĩkũigua tondũ wagũra buroti ithatũ hewe mwereo nĩ nuthu ĩka ũngĩiriga ona ũtukũ wĩtane keca gwaku gũtirĩ mũndũ ũngĩigua atĩ kũrarĩ na keca ũcio nĩ Jenjaja ũrĩa tũkoragwo nake gũkũ Jenjaja gĩkĩ mathabu macio na ningĩ no wega ona gũkĩgĩa na kanyamũ tondũ harĩa tũkinyĩte andũ aingĩ ũraigua bũrũri-inĩ mena indo rĩ nĩ mĩgũnda mĩtheri ũtonga mũingĩ mũno andũ matongete mũno rĩ matongetio ti ũndũ wa matatũ kana nduka kana mũkawa matongetio nĩ properties ona andũ acio mwĩnao na kũu makiuga metũ indo rĩ tingĩ nĩ mĩgũnda yes na waikorwo biũ nyamũ-inĩ yaku ndũrabanga kuma ta ito 10 iko shida mahali somewhere wow harĩ rĩrĩ he mũcemanio ndathiaga harĩa Safari Park na hena athuri twacemanagia no hau ũguo hĩndĩ mũtwarĩtie makĩambia gũchongoana ũmwe akĩra mwenzake atĩrĩrĩ na we athuri makĩrwo acio kwaria tũgire mũndũ wa buroti gĩ Nairobi rĩ ũkareka athuri twarie wa buroti gĩ in terms of flats ni gũcoka na thĩ atĩ wĩna igĩrĩ ĩmwe rĩ we ũkatũheana nafasi ya kwaria twarĩ Safari Park mũcemanio mũndũ wĩna flati mũndũ wĩna flati nĩ arakirio tondũ wĩna igĩrĩ arona akamaheaga nafasi ya kwaria tondũ ana igĩrĩ nyaragia mũno rĩu akĩrwo atĩrĩrĩ we tũheaga nafasi tũkaragia we ũgathiĩ milioni 2 omweri ate ũgathigario tũrauga ũkaiyaga idea ũgatiga kwaria mũno agĩkirio ũyũ ũramukiria kari na cigana thikĩrĩria ũcio wĩna igĩrĩ ni haha rĩ ĩndo warĩ hau nawe kwana ũbatiĩ kwehera gĩikaro-inĩ kĩu ti gĩikaro kĩu ndiĩrugĩire mũkawa ũcio ngĩrora ngĩũria ũngĩcemania na mũthuri uga we wĩngĩa akauga we wĩngĩa ona ndirĩ gĩkũrehire gũkũ we bĩthĩ ũthiĩte gĩikaro ta kĩu rĩ nĩ gĩgũchallenjaga mũno na niĩ nĩ wega njĩre andũ aya please narĩ korwo Ngai agũteithia ũgataraga tũtaitũ twaku tũgoka kĩndũ 10 nĩ ũtigĩtie ũtonga waku na ũngĩgacoka Kenya na ndũngĩgera ciana ciaku kĩndũ hau at least 10 titles na barothi tareke njĩre andũ arĩa mũthikĩrie wega mũno o inyuĩ na inyuĩ mwokire mũkĩrĩra kwa Maryland nĩ maũndũ marĩa muonetio nĩ andũ anyu mũtũmaga mbeca mũgũrwo buroti mũtũmaga mbeca mwakĩrwo manyũmba tuoka tukimwiho mwihoko rita rĩa kerĩ ũmũthĩ ũyũ kwĩna andũ maratwara ũtonga matarĩ naguo mbere ya Maryland yũkĩte na tũrĩ oro gũkũ ĩno nĩ pati ĩmwe yanyu ya kũmũigĩra ũtonga gũra buroti wĩigĩre tondũ ndĩkabutha ndĩ hĩndĩ ĩgate value no he mũthenya ũgacoka na thutha ũguo ũcoke Kenya uge nĩ hĩndĩ ũrenda kwendia and that day nĩ ũkamenya twakwĩraga nĩ twakwĩraga ũhoro ũrĩa warĩ wa ma angĩkorwo nĩ ũkũraga na ithuĩ rĩ tũmĩre your brother mbeca ũmũrĩa kwĩigĩre woka gũcokeria icio cia gũtũmanĩra nĩũkũririkana madamu ndahostete kĩbidi ũmũhe buroti I remember he madamu aheire buroti I remember kũrĩa Fever Gardens yes ageretwo ngero nĩ sister yake amũtũmagĩra mbeca agĩũka akĩũria ũhoro wa ona he mũndũ ũcio ũraingĩria VVIP ahire karona ndaigua kũrĩra maithori kau nĩ gũkũhe kahora
tondu ndiramwirire haria ndirarĩa nje ndikakuhe matemo ahurira kiroko twarigie ndagika 30 wetike ciana ciake agacitumira mbia cigaka mucii yani ona no in fact aje oka no nginya oka kuheana story rĩera-inĩ sherehe ikabamba no cio nĩ muciari agathii Japan ekoya ngari igĩrĩ njerũ agacitũma cike Barothi tareke tuheo wisdom nĩ mũthuri ũyũ atwĩre atĩrĩrĩ mũndũ nja wa bũrũri rĩ atũratũmagĩra mũciari wake mbeca akeima kũrĩa na kũnyua agaikara tatarĩ ona gĩkũrĩ nĩgetha asave rĩ azoka kuga rĩu rĩ nginya na hau rĩ reke thiĩ njoe mbeca iria ndanĩrĩire aciari akwa rĩu thiĩ ngũre mbũrũti kana njake nyũmba kana njake kĩũndũ rĩu na niĩ nduĩke independent oka mamuona ngetiri makamuria atĩrĩrĩ kawe nayo ũka ũtaugĩte akamba akarigwo atĩ handũ honyitwo gĩni na gĩtũĩte nja mĩaka 5 rĩ ũrakinya nĩ magũrĩ atĩrĩrĩ yani ndio kwenye roka ukagora uguo tugutunge ugaikara ngoguo uja kuria raizi wetia mbeca ri ukera gwa atiri ndeko to ndahotho nyanyuka na ihenya uguo okay ni muciari waku au mundu ni gwika atia handu hau hekonda riu agie na ugi wa mbere ni tuonete guku media-ini andu aingi makirehwo ni abarothi njera-inĩ citũ uri andu acio mathukumire ta riu hena muiritu ora kuga ohithia muciari aca ti njera-ini no wathire kwanza kuri na muiritu ni system yake no iringira kuri na muiritu ndironire atumite million gathie kuria Saudia ni akena athi miaka 2 agacoka renew na aroka riu nigetha 6 million ni uramenya ithe aramunengeririe ngiri 20 riu kiuria gĩkwanya atĩrĩrĩ nĩ sawa ona kwenda nayo ndĩrenda wisdom kuma kũrĩ we rĩu waru nĩ gwĩka atĩa rĩu wagĩrĩirwo nĩ wĩke atĩrĩrĩ already wa mbere tũrĩ na Maryland na hari kindu ungiiga gitangĩendeka kana kĩo nĩ mũndũ ambe horero uguo ta mutari wega kiuria gwa we uhikirie wega ndaje wega nĩ watũmĩra mũciari waku mbeca urauga kana ndĩ mũtumire already ena cio we ũkoretwo ũkĩmũtũmĩra ũkarĩ ũyena milioni 10 akaunti-inĩ ũroka kunengere uramũtũmĩra niki tathikĩrĩria twambe tũnyitane wega hana nyonjoro rĩu tiga gwĩtio nyonjoro already nĩ ũtũmĩte tathikĩrĩria na nĩ arĩte ndarĩ ona kĩrĩu na watiga kũrĩa ũrarĩ woka rĩu Kenya nĩgetha ũtuĩke settled akuona akũria kwa ũkahota nginya ũtaugĩte wetia mbia rĩ akwa ndarĩ kĩndũ akwa ndarĩ nĩ arĩie koguo ũbatiĩ gwĩka atĩa coko harĩa ũrarĩ uyu thukume mbeca ingĩ na rĩu ndũkamũnengere abotige mĩaka 10 nĩũkũmũraga mĩaka 10 let me ask will you kill your mother nĩwe tũroria mũtwara njera-inĩ citũ nĩwe tũroria mĩaka 10 ũgwĩka atĩa okay ngũrie niĩ nĩ kĩũria wanjũria niĩ advice ingĩkwĩra nĩ atĩrĩ wa mbere we nĩ ũkũpanic na nĩ ũkũigua ta wamena mamu wanyu mũno ũkamũrora ũguo ũkaigua nĩ mami gũtirĩ ona ũrĩre ũrĩkie coka kũrĩa rĩngĩ ucoke mĩaka ĩngĩ ũgwĩka atĩa ha wa mũitarĩ athi kaburi-inĩ tabathikĩrĩria nyongere point hiyo nigetha ucoke ri weonganĩrĩrie mĩaka 10 wamenya atĩrĩ ici mbeca nĩ ikũndei nĩ ũteithia na he mĩaka ũtangĩcoka nayo gafu nĩtũtambe tũnyitane hau he mĩaka woima na kũrĩa ndũngĩcoka ndũngĩoywo koguo nĩ woka na ndũngĩtĩkĩrio gũcoka tondũ ũracokanĩirie mbia icio nĩgetha ũke wĩke kĩũndũ kĩnene na nĩ ũraimĩte kũrĩa na kũnyua nĩgetha ũcitume ũsave ugoka gwĩka ũndũ advice ĩrĩa mũrĩa ndĩmũhe nĩ ndĩngwĩre advice ya mũndũ mbeca mĩaka nĩ yathira nyina nĩ arĩire mbia rĩu mũrandindĩkĩrĩria ndĩmwĩre eke atĩa rĩu eyũrage aca teithia mũndũ ũyũ we nĩ ũiganĩre ithuĩ twĩ Kenya teithia mũndũ ũyũ okorwo nĩ watũmĩire mami wanyu nĩ arĩire na nĩ mami wanyu na nĩwe watuire itua rĩa kũmũnengera mbeca icio na tondũ we ndũrakinya ndũramũragia kana baba wanyu ndũramũragia atĩrĩrĩ
ndumira rithiti ya haria waiga mbeca. Haya horera nake mundu urabanga kwambia gutumira muciari mbeca bas riu no ndimere atiriri nieke investment to tari mundu angiuka haha uguo oe broti ta icio 4 acirige wega nake kanyumba ka mabati haha kwa Maryland to turona ni twina mundu genuine carbon genuine okay ake kanyumba na andike mundu arithagie nguku ciake na tuburi twake mundu ucio nangi ni na miaka 2 3 4 5 ni agacoka oke akore ringi broti ni appreciate uri aragurire no endie goragoro uguo ku invest na gatiri kana na broti it's more better than gutumira your sister gutumira mamu wanyu mutumire ciake 15 kana kibao athie arie kanyama na agure karinda kega itonyo reta itonyo riu no wacira uhoro ucio thire icio ingire wiigire na okio na tondu no tuturetekia uti mundu guthi guthukuma age gucoka ni maige magure broti moke gukwa Maryland marie na CEO mamwire nie ndenda broti 4 5 10 15 ciothe agoka ciendie ako ni gwaka renda gwaka ake kana ako ni kwenda gwaka duka nyamuta icio ci brenda gwaka twake guku ri cia bed sitter ri no atumane na no utongorie oke akirwo atwekera kirwo mbeca bengi cia nyina akarutaga ho kama mie ni ndawigire kanyamu thimu-ini oguo no acoto cimanage ngegutaniria na wega tondu riri polio ni abata muno handu ha kuikia mamu wanyu magerio-ini kana baba wanyu mundu ni mundu mano aguciria ni kumuhega story we ni uri wale mbeca cia mundu ni kumuhega story kareke kila handu uri wale mbeca cia mundu we utumirwo ukaria ndingihota tu policy yako ari ona thamiri yakwa ndaigetekeria gweka guo umenya muciari akire mbia ciaku ri aciriaga akiuga undu uyu ndamuciarire ni thiri arari ha ona ngiuga kwa ngai agukuria Wanjiru wanumira mbeca na ni iguciarite na mbeca ni ciethagwo wana gutigira kirumini na mbeca ni ciethagwo handu hoguo ri anjirie wika harambe handu hoguo ri oya kagina kau tigana brother yaku tigana sister yaku na tutiraiga ni oru no no amaikia magerio-ini mari kumirwo bia actually reke gwira baruthi undu umwe andu matikoragwo mari oru ni magerio mamakoraga magerio andu matikoragwo mari oru andu ni ega muno ni magerio mamakoraga no maigire reason ni reke gweka story kamwe hindi mamuhunjia akihunjia ri akihana karogana tena ke maranyitire ngari ya mbeca maraiya mbeca cio milioni 200 marathie nacio maranengera girlfriend ciacio maraciiga gata urire iguru marambia kuhura selfie nacio mambirie kugerwo nyumba umwe kwa umwe mauge mbeca cio marutite ku riu ri wakigirwo muiri twagirwo ri akania na boyfriend ari othe mayite makinyitwo muhunjia kimera atiriri ni uri muhana atia ate mukaiya mbeca ciothe mukanengera girlfriend cige urire iguru cio urire selfie nacio cianyitirwo akiuria ciamani wa kanitha atiriri ciamani tanja korwo urigite milioni 200 ciamani akiuga oi ni andigire Kenya riu yes ukauthira akiri ewa cia rendi akaga bire kuhoria thimu nyambe thimu 6 pastor akimera kumbe ngorwo na icigo ngoro kwa maga opportunity yako ni gakuiya gitonekaga koguo ri kio kia mundu magerio-ini urie nginya hunjio ri matunyitwo ni matireshara ma kanitha ahunjia kuigirwo bia haya riu mundu ni arenda kuigira mbeca ni ngi muhunjia murata waku ageretwo ngero ni tureshara ri sofa makari na kigenda giothe gutigia na akahoria thimu na mundu atigira kinya ni mbeca ngai ni cia aire ku ciandikitwo ngai koguo ri andu a ngai tiga igicokia gwikia andu magerio-ini tondu mukuhitania na wirama tungicoka cira-ini we mahitiane maku we andu othe ni ehokeku ni mbeca matahotaga gukinya ni magerio exactly no muciari waku ni mwega mundu nginya mukiaria thimu-ini no mutumire akuigire imagine muciari waku aturaga kuheagira ngai ndukanoke tiwoguo uturi utumaga akorwo nawe mukawa-ini Marindi ni mutumia wa kuma kundu gwitwo Miru agitwira akinyire akiurio wagira ki exactly wa mbere mwana waku wa children's home ona civuoi we nduri ho no akuire
Cibu eno wakuire mwana wako children's home. Eni nĩ nyina ugakora mwana waku nyatoro children's home nĩ maitoguo na nĩ utumaga mbeca na githia kiriboti we no akuire no mbeca uturaga utumaga twari na Mr. Maina na Pastor Ngaruia ukehonda icio aturagia njeke muciari wako ate njeke muciari wako ate uri mbeca ici atwara ku kuria maica kuhuthira no cio nyuma nguhe story ciake matumirwo mbeca make milioni anga 2 makihena ni mari ha food 1.2 na mamurehite anga ngiri anga 40 mwathie cere Mombasa mwire muthime cere kwenda icio reke take a movie ni aheire nguona gatarite movie mbathire kuriera ha Mombasa ciana ciake okay ciana ni ciaku ugwika atia riu mundu ni aigire kagena gake ciana ni ciaku ikoguo ciana ni ciaku inde gutikorwo mato mapesa ciaria kuri kindu gitagwo riri personal kuri indo personal ndwateria mwiroreri wewe ni mwira mwira kuri na indo personal kuri na pin yaku na nikio nginya na bengi heanaga pin ona mwana ti utindo kimwe ndathi kurute mbia ni aige mbeca munengere kiria kingiko kiri giake oko ni ciringi 5,000 oya 5,000 thie thukuru na icio ingi 2,000 icio ingitigana inacio tiga ikwenda kumenya kandi riu urakorera ciana ciake ni irete ria riu amo ciana irete wiki uguo haha na roho muru muno wa depression hena ona gikuo no kioneke mamu wanyu haha no arware tondu wakuona ni arire mbeca cia mwana wake ni ukire riu haha ni pressure igiri ya nyina na mwana nyina ni ageria gwiciria ni ng'ombe ngwendia kana ni mugunda uria wana kuria ngwendia ndihe mwana wakwa ni mathina maingira ni tondu we wa kurega kwigira mbia kana ukakugura gatiri ta haha wiigire woka gatiri ugakorwo kuri mundu gaka faruti heno ndugira raizire na andu aya oho ndu akwenda andu ao muno ri akera mundu watiriri he mugunda ndende koma gadi tathie kuma magutware uthio nyonere mundu akwenda agatumirwo tigiti wa guka agoka akarora ahathia kuga atiriri mundu wa family eke ngwire ona kabonge ndumira mbeca cio he buroti ndagio na ha rugongo thie ngugure ubero samaragira kesi icio agakweheria guku umutumire mbeca he buroti ngiaronire handu na ni rendio wega ugatuma mbia uhoro ucio wathirira hau igathie ona buroti ndikugura ni he mami wa mundu itekugweta haha andumeire ndore mamu wao mamu wao kijia atiriri ati mwana wako aenda kugura buroti na atakiria kundumira mbeca inu finally ajeria atia ndimwethere kindu nako ndikumwethera ri ekuga ti njega tondu we niwe wihoketwo ndu arake ngwe mathina maria macemanagia nao ni maritu riu mwanya nyina nyatuka buroka riu turiga ndega gutumirwo kindu na ni aona cia kugura migunda na gwathukia thiko ici mage kuhe experiences icio ni kumako ati uradia buroti 50 ukera muru anjuko ke kurorere akuria wa njiro Regina witu no ikauba no karehaga 5,000 wiki we handu ha buroti uthie ikare hau ndungurire kauba wana mbeca ne guigire ndugire ya kautini ni gucoka cianjia kuingira andu okay ni toyene mugaire maundu maingi muno no mundu wothe wanagira kwa Mariradi gutire mundu uri wakaya gutire mundu uri wakaya mundu wothe wanagira kwa Mariradi tumutwaraga kahora nginya mukaiya gukinya no aria managira shortcut mana ikora ona hindi ndecirithie gugwira ntiriri etondu tariu umenye most of these people aigeo mekaga uguo ni gukorwo gutire nginya sako ciena tunya andu Kenya muno yes kuguo tariu ndandai na case ka mutumia mutungatiri watumirwo mbeca na agiciria mutumia ciothe tigo uguo ti mundu ma mutumia tigo uguo magerio ti kwenda gore ni akumutira magerio make na gore ni akumukas ade ni akumukas ona kare ndio screenshot icio ni akumukas no hano ndo mojo faruthi murei wa mbia ciene ri ungimukora ri gutire mundu tikaga kukwenya gutunya makwiraga atiriri tiga kunyita mukora icio mbeca ni gucokeria angake gutire mundu ugaga ati ndagutunya oi mete maina oi ni mbeca cigana igereire moko-ini makwa cia customer aya na itire cia gukinya kambuni cia gukinya na wega na nikio ngukuritie na nona we ni ugatonga ni mbeca iria igereire cia kambuni moko-ini makwa mundu kaja tundi uhoro wa kambuni mundu ke guikiria riwe ugathi ukariha tajira tele Mr. Kigwa mwana waku agika to thukuru
na kigeranio ni kia rucio aingatirwo 30 Barothi akunengera ciringi 100 mwakwira atiriri muona Mr. Maina ri umunengere mbeca ici na mwana waku ari nyumba na kigeranio ni kia rucio urenda riu ngwirira ingika nie no nyenda kuhana tariri ngacokia kiuria ta Barothi no nyenda kuhana Barothi tondu Barothi ndangehutia thie warie na mwarimu umwire atiriri mbeca ndingiona ndagika ino ureke mwanake kigeranio horera mbeca ciene ndingite urahene wahutia gucokia urahenete riri urehoete maita 10 riu mwarimu agutega amenya atiriri either inuke umuthi nigetha mbeca cionekane na mbeca ni cioka kiuria giaku ni mwaki ungika no nĩ scenario gĩkorwo mũndũ wothe kono we ungika na mbeca ndicieteirwo rucio na kigeranio nĩ gĩoke one hete anja how do you see anja yake ndĩ nayo ngwenda gũkompea na yaku ati wajera mutukaria ulo nie hena anja yako no nani we inde ndĩcirie bacokio maracokio gwa ici nĩ macio ngauga ndingiaba kuneana ciende tondu riu ri nguthukia relationship yakwa ya wira nie reke gucokeria nie reke ngurora ingika jo njira nie ngiamba kurihira mwana githomo kigue utigo ugiethera njoke ngwire ati brother ni ndenda akoni kujora kunjuraga ri unjurage mwana wakwa arari gwakwa mucie thikiriria na riu ri reke nguonie message ni weno ya mbeca ni ndihire thukuru 30 no balance ya 70 ri ni weno ndakunengera nie ngwenda uhe kaida kaiga nona ngwethere mbeca icio bas ungikire uguo basi ungithire na kecirinji urungiri 100 uri na list ya mwarimu no nyite mwana guo kamuthie nake gwake umwire ngiriria 100 ciaku ri ndi nacio no ni aingatirwo cukuru nyita na turenda kana 30 no ngombithie njokie mwana ngirega arega ndaikare na wewe nacio kagitha mwana kio muoyo ngai agera hothe akiri githa mwana muoyo ngai era hothe akiri ona hinde ya corona ciana itaikarira muci toko ngai atomirwo ni getha huthira hakiri uthi kuthira hakiri na bia handa huthira hakiri ndoka nginya na mwana gwaku Barothi nitaugite atiriri ukijira atiriri ati mwana waku nyiga tu thukuru guku mucie uraithio kihoya ona ndunareke ugifast ukiuma uguo na bara oguo ri wona bia wona wareti na hau wona wareti ri wabici acibu hau kando utonye kuo uhingura wareti ukore na 50 wewe utore cibu bia mwirehe mundu wa taboreti hari ai riu hau nduna huthira hakiri ni ucuru uratumira gacuru karikio kone gacuru thank you very much riu kwa tomura ni tuge atiriri kiwega kuriski mbeca uthukumite mweri mugima mwaka mugima miaka 5 ugiciriski gutumira mundu whether ni muciari waku kana brother yaku kana sister yaku kana ni mamaguo mundu ucio ni mundu wa mbere no amwike magari ni maritu muno tondu economy ya Kenya ndi mbere cigana cige kuigana so instead of that hitha mbeca ciaku tiri-ini haria wicua ni ugutumira utaito kana ukamikora na mbeca ciaku ni uramenya i safe na kindu kiu ni ugakinyita na ukendia ati ni given point na maisha maku mathie na mbere na tiri ni u appreciate na ihenya koguo by the way waciga banengera ona mundu ucio atuge ni akuigira mbeca itina appreciate of course ona rio kuiga sti ko appreciate no tiri ni ku appreciate na tukirikia tumere Barothi guku ni 350 cash mieri igana uheo mieri 3 ukorikitie 350 we Barothi yaku na agikorwo ndukuhota kuriha cash ukuriha Barothi ino makiria ma mieri 3 ukuriha 400 na agikorwo nukura Barothi 3 iretwo VVIP we Barothi 3 urihe 3 imwe ni uraheo for free koguo na Barothi icio 3 nacio urihe na mieri 3 ndugakiria mieri 3 wona wakiria mieri 3 Barothi we mwe ni ndaigua ni kwehera. Very good. Deposit. Deposit ni 1,000 na 1,000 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 ni 1,000 na 1,000
O hari broti. Very good. O hari broti. Asante sana. Thank you very much. Ngai amurathime na mwike wega. Borothi no agethio ni Pauline Wadia. Ndagethika muno na ni tutete muno mena Pauline Kiniaru. Yes. Matutete muno. Yes. Koguo makinyirwo ni uhoro ucio. Andu aria othe maratute nitũrathi tũmũnũtĩte handũ. Tũrathi tũmũnũtĩte handũ. Yes. Na nĩtũgũka na list ĩyo tũmũthome haha. Koguo please ũgatiga ũtũikara haraya. Nĩ ũgwati mũnene mũno makĩria. So mũrathimwo mũno makĩria. Teresia Gothera Salimika. Na kina Hamid Abdul. I tell him to do speed dating. We are all single. Aigua no ero. Norauga. Do speed dating. We are all single. Who is that saying that? Ne modu leto kiria. Leto Hamid Abdul. Anda kituma already some no kore Hamid Abdul no kore ne karusi. Ni kosi ne daga tigira muno. Borothi yoko jitekire jothi muno. Oh sawa. Thank you very much. Thank you. Kaka. Haya. Eure. Ona ni ndetikania na inyue ucio ni Reverend John Mureithi JCM Nyeri. Na githeke muno akiria. Reverend, asante sana, we salute you so much. Thank you. Na tucerani. Heka hutikeho kanunga. Kanuga uguo tuko. Geta oka mustoero. Kanuga wega. Kanuga wega guku turiera tu. Yes. Thank you very much. Utuko ni dawa. Turai kana faroli. Ni dawa kautukau. Dawa yake. Ndio kwenda. Tutuwe wetha. De herbalist. Tutakatafuta. Sahi. Ni. Koguo horome naguo. Thogora ucio ni inclusive of title deed. Ciothe. Na manyiti oguo. Na maundu maria mangĩ mothe, no hidden charges. Hau nĩ kĩrĩa nginya ũgagĩkwo maũndũ mothe, hatirĩ na hidden charges yona hanini. Mariradi office ya. Mariradi office yona ndĩrĩ yacenjia kuma rĩrĩa yaigirwo. Ĩkoragwo Roosters Mountain Mall. Third floor. Hau harĩ Naivas kũu igũrũ. Ni kũu igũrũ, third floor. Kũingĩra lift hau. Shuka huko na thiro kionerio ni mundu. Thank you. Na koguo thank you so much. Asanteni sana. Wewe urenda kuingira VVIP, join. Ukorwo we VVIP wa gatano, tondu so far twina VVIP ana holiday. So if you want to join to be the next VVIP, unafatara kugura buroti ithatu imwe heo free utuike VVIP wa gatano. Tanie. Aundu macio makorwo memega. Oh yes. Thank you very much. Asanteni sana. Tondu wa gukorwo muri online hamwe na ithui. Na makire tell a friend. Joan Mashuga wendete handu hothe hena bara. Nĩguo ndi herbalist. Borothi the herbalist now. Na niĩ ndona rĩu gwe hokorwo ndĩ broker. Oya arĩ thĩinĩ wa roho. Niĩ kuona wahana dawa mũndũ aracia mĩtĩ. Thank you so much. Bye bye. Thank you. Na no tũmũrehera kahuti kau ka herbalist. Mene karĩkũ getagwo atĩa? Ngũmera kau karanunga rĩ nĩ ngũmera karigitaga. Kaiyũririe mũnungo gũkũ. Thank you very much. Bye bye.